Aguo mukayo wao utambaga wiru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ni shesheni ya Inoro TV. Good. Yes, Joroge, good morning. Good morning. Ohoro wa rucine. Ni mwega biũ. I cannot complain. Neguo. I can only thank God. Neguo. No njokeirie Ngai ngatho. Tondu kiheo giki kia muoyo andu matharawaga uguo kana mundu ndonaga gukorwo wi muoyo tari undu. Mundu ajagia kurora kiria atari nakio riria muoyo. Let me tell you, that is the greatest gift in life. Ungeheo ni Ngai. Nderagwo ni mundu ungiatirira na ndira muthini biũ ni ari gikonde. Na gikonde ni ni ruwa. Gutimo ona ungikorwo wi muthini atia biũ uria kawina kiri. Ukera mundu ni uri ki? Gikonde. Wina gikonde. Na ndi muoyo. Yes. Na ndi muoyo tondu he wira itarutite Ngai arenda ndi urute. Wa kugocithia ritwa riake. Nikio rucine twacemania tugaga Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tũcenjagia. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Na kuria gicua-ini. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Umuthi ni muthenya wa kana. Ni aramithi. Mweri 3 mweri wa 8 mwaka wa 2023. Mwiroreri geitheka haria hothe uri karibu sana Inoro rucine. Njitikiria nguhe muhari witu wa muthenya wa umuthi. Yes. Na twaheo ni Elder Foro. Elder Foro ni wa kanitha wa PCA kuria Kiambu Township. Aigua ni Elder. Aratwira tuthome Mathayo, that is Matthew chapter 23 verse 23. Iyo ni njega. Mathayo 23. Agatwira atiriri. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ. Nĩguo Ngai arauga. Hinga ici. Mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩa terere na bithari na ndania na mũkarega kũrũmbũyania na ũrutani wa watho ũrĩa ũkoniĩ ũhoro wa kĩhoto, kũiguanĩra tha na kwĩhokeka. Nĩ karaiha. No kamwe maũndũ maya mwagĩrĩirwo nĩ kũmahingagia mũte gũtiganĩria macio mangĩ. Nĩ 23. Naigua Jesũ ũrĩa arera andũ. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ. Hinga ici. Nĩguo remetwo. Hinga ici. Mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩa terere na bithari na ndania. No mũkarega kũrũmbũyania na ũrutani wa watho ũrĩa ũkoniĩ ũhoro wa kĩhoto, kũiguanĩra tha na kwĩhokeka. Hinga ici. You hypocrites. Hinga ici. Mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 mũkaruta nginya mũkahotha irio cia mĩgũnda. No mũtirũmbũyanagia na maũndũ ma kũiguanĩra tha, kwĩhokeka na ũhoro wa kĩhoto. Hinga ici. Matthew 23 Elder Foro wa kanitha wa PCA wa kuria kundu gugwitwo Kiambu Town. Asante sana Elder Foro wa PCA Kiambu Town. Ashirika othe mageithike mutindie wega. Reke tumahutirie maria me gatheti-ini cia muthenya wa umuthi. Na gatheti ciere gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard cirari uhoro wa miario rera tanywo kwambĩrĩria mwena wa thirikari Kenya Kwanza na mwena wa mũng'ethanĩro Azimio. Daily Nation irauga ino ni miario make or break. No ige moimirira mega kana haragane. No kuratuka hena ga pressure karoka Njoroge. He thimu irahurwo nyinge muno kuma Ruraya ngoraga bururi wa Kenya ni mwende. Ku ona guku mucie kurandu marariria atongoria ya eri President William Ruto na Raila Odinga wa Azimio kugia na miario maiguane tondu bururi uyu ni munene ukira mundu kiumbe. Riu ri muthenya ira Kenya Kwanza ni yacagura timu yayo iria gutongorio ni Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa majority leader na Aaron Cheruiyot majority leader kule bunge ya Senate. Members acio angi Kenya Kwanza ni Cecily Mbarire governor wa Embu, Catherine Wambiriaga
wa biliangano wa mwana wa ruguru rwa bururi akoragwo eki na Hassan Omar wa bilianga ngwiciria ni woman rep county mo ya Western Kenya hamwe na Hassan Omar acio neo negotiators kana aria mwena wa Kenya Kwanza. Azimio nditwa mamenyire otene o weekend kiajia na tukimenya megutongorwa ni Kalonzo Musyoka ni mutongore wa kiama kia Wiper kiria kigwatano-ini ya Azimio na mundu gitwa pia Wandai uria ni mubunge ni mutongoria wa aria anini niguo aria anini thini wa bunge hena Amina Munyazi uyu ni mubunge wa Malindi Eugene Wamalwa ni mutongoria wa kiama kia DAP Kenya na Okongo Omogeni ni senator wa Nyamira ni Nyamira kana ni kucia Nyamira kana Githii ni Nyamira hena maundu meri maria riri marehete ki wari mwari maundu mau marehete wari mwari ri ni uhoro wigie garama yoturo na thogora wa indo kuratuika indo cina goro muno Njoroge ndikanwirega supermarket ngirindire kindu iragura Azimio irauga uhoro wa thogora wa indo no nginya ukorwo metha-ini Kenya Kwanza ndirenda uguo Kenya Kwanza iraiga atiriri uhoro wa kura maundu megi uhoro wa thogora wa muturire ni wira wa thirikari ti wa mung'ethaniro Kenya nani uyu Azimio makoiga tuthurime githurano gia 2022 server cihingurwo cigirirwo metha-ini tuone no wacindire mwana wa thirikari ukoiga atiriri gutire na IBC ya kuhingura na githurano gia 2022 ni giathirire mwibange githurano gia 2027 riu maundu macio mere nimo matuma ngatheti yuge atiriri miari ino no ikinyanire kana iharagane no wajira ko na thimu irahurwo muno utuko na muthenya ngociria atongoria aya ni maigutaka pressure kau kuma Ruraya ona guku bururi-ini makirwa atiriri president Raila Kenya imoko-ini manyu na marero they are forced to talk no negotiate no nginya marie muikara thi hau murorane murumane mwikanira othe mukwenda no muriaria no kuri andu mena njiriri haija miario-ini ino aku amwena wa Kenya Kwanza tondu riri Njoroge kungihitia tutioe na ndo weka tacokera ringi guo kungihitia na tutioe gutuike Azimio ni guikia kaguru thirikari-ini kuri mangi-inira ihugo nikio maramaka matumito makirwo mugie na murugamo mururu ni ngukwira mu matuminu aya Kenya Kwanza maromia ngoro ni gutumwo na mu matumire ni oikaine ni ndekwira no tukimuramura undirikania ni ngukuririkania haya ndeto icio no cio ciekirwo ni The Standard tutigutinda tugicicokera no ndeto icio ingĩ nĩ rĩrĩ nĩkĩ andũ mararaini haha atianga cryptocurrency nyamu iria cia ndĩritũ haha nyamu ici kuratuikaga atiri kwena nyamu nderetwo Worldcoin Worldcoin mundu arathia akamurikithio ritho iga capture data yaku ya capture data yaku ri ukaneo ngiri nyanya mbeca cia Kenya haiya hau haiya na ndu mararite raini ti tondu ate maneane maundu mao ritho ngiri cigana inyanya bia mo ne bia ingi ne bia no cia transfer na kiciringi ya Kenya iroka ngiri nyanya no thirikari ndona nira ngiri nyanya ni ngiri mugwanja no ndona thirikari nira regire horo ucio ni kurahingirwo tondu twaiyura kundu kuithuo the ngiri tondu kindu giki kia Worldcoin ri ni kibanitwo kana ni kirathuthuria mabũrũri-inĩ ma America gikabano tondu mugifuatilia ri ni uria wanjikitie nyamu iretwo ChatGPT kana ndira majitie ChatGPT he kindu kina thina kigi horo kamau this is mining of information ni mining of data kama wathi hiria wa scan umenye kuringana na aria njiguaga na ni good guided ritho yaku carbon kari gatagate kare kari ndo kare kare ga thiini bio tiko kamoni aca moni anga ni guku ndioi no he kanyam kare ga people kauna kirore uti mundu itagiaku kiuma kia ritho ngwiciria ni kiuma kia ritho kau ga thiini bio kare kaiguaga na githoni ko etwo Mboni tiguo ni kiuma kau na kiara giki ri gutiri witage yaku riu hindira waneana uguo uti mundu ngi niwe yandikithia na twamenya niwe na riu igikorwo taru ndi wa andu acio ndira kuthira information ya uti ritangi mihudira tondu we watuneire tondu ringi maneanaga information matimenyaga ni yake maneana aya good koguo thirikari iraigire atiriri ni irekua ti aya marari na rutha rwa thirikari no ni irekua information iyo ringi thigwe kuona yo ri matingeta ku control asante
Asante sana. Haya. Niĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Enos Njiro nĩ wa KTDA. Nĩguo. Nĩwe chairman mwerũ wa KTDA nĩ oka twari ũhoro wa macani. Na ni ithaa rĩa thaigire tukona ndagĩtarĩ Peter Irũngũ nĩ ndagĩtarĩ wa magego. Na mwena wa Shine Dental. Ndamwona Irũngũ Peter tuko tukiarĩria ũhoro wa oral health kana ũgima mwega wa kanua gegothe kuma magego nginya kĩni. Na ũngĩkorwo wĩ Nairobi na ũikaraga na nyamũ nyũmba kana compound yaku nĩ rĩ nyamũ nĩ ũgwati. Nĩ nyamũ nĩkĩ cia gĩthaka kana mahiũ? Nyamũ, nyau, ngũrwe, domestic animals. Ngui, nyamũ. Ngui atakĩrĩ mũndũ akĩrĩ nyamũ. Angĩkorwo ũikara na nyamũ gwaku atĩ gwaku kwĩ nyamũ nĩ ngũkwĩra nĩ ũgwati. Nĩ kama na nĩndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Rita rĩa mbere ũrĩmi-inĩ wa kahũa arĩmi maihũrĩtie thito na magetha ma kahũa gatarĩ gathĩe na marorete kwandĩkithia hathara ya mamirioni ma mbeca wona thirikari yegucia mũtaratara-inĩ wa kwerũhia license cia athĩi na endia. Kuma tarĩki 3 mweri mũhĩtũku arĩmi matikoretwo makĩendia magetha mao kũrũmĩrĩra matua ma kĩgomano gĩa kahũa kĩrĩa gĩatabanirio mwena wa Meru, tondũ arĩa magathĩaga na gũkendia mehereirio marũa mao makĩrwo nĩo makoretwo makĩagagia mũrĩmi. Waĩrũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri wa kahũa mwena wa Meru mweri-inĩ wa gatandatũ ũrĩa warĩ ũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ wahĩtũkirie matua marĩa kwĩgucia kwa mũbango wa kũmakinyanĩria gũcũngĩrĩirie mũtuthũko wa thĩna mũnenanene ona gũkĩra ũrĩa warĩ ho na hau kabere. Gatagatĩ-inĩ ka matua marĩa mahĩtũkirio nĩ gũteanĩria license ciothe cia thũgũrĩ ya kahũa itemi-inĩ rĩa kweheria broker iria citũire cihinyĩrĩirie mũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie thoko na njĩra nene. Macũngĩrĩro arĩmi matigĩtwo na kahũa kaingĩ karĩa magethete ĩndĩ gatingĩthĩo tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna license cia gũthĩa na gatingĩendio makĩria nja ya bũrũri. Ona tũngĩhingũra auction ũmũthĩ mũrĩmi atware kahũa gake Miru kamirwo gacoke gatwarwo auction nĩ mĩeri 4. Ũguo nĩ kuonania kahinda karĩa mũrĩmi angĩeterera mbeca ciake karĩhwo nĩ Januari. Guo ni strategy yemploagwo ni andũ ni cartels makenda niketha monanie thirikari itebota kũruta wĩra ĩtĩ no boti no njuge ũndũ wa mbere ngenda kũtheria wa mbere less than one week ago kuna gazette notice ya minister kuma agriculture Mithika Linturi ya ku extend license ya brokerage koguo meterere there is something which is ongoing ni megũkorwo makirini we license yao ni ũndũ wa futekia kabwa tũtirenda na kabwa gĩikare kũ. Gũkinyĩria rĩu arĩmi marĩkĩtie kũgetha makĩria ma kilo milioni 15 cia kahũa no gakomete thito tondũ gũkoretwo na heho nyingĩ arĩmi ona matihotete kũmithia kahũa wega noguo karaigwo thito karĩ kaigũ, ũndũ ũrĩa ũraiga gĩcunjĩ kĩnene kĩa magetha maya ũgwati-inĩ wa gũthũka. Nĩ twambe tuoe kahũa karĩa gothe ge thito karĩa gothe kena thothaitĩ na factories ka parchment gatarĩ gathĩe gatatwarĩtwo milling tondũ millers matirĩ na licenses. Kahũa kau kagũrwo nĩ thirikari na ihenya na thirikari ndĩkegwatie tondũ mena mbeca cia arĩmi ciĩtagwo Coffee Advance Cherry Advance Fund, tumĩtaga Cherry Fund, na mbeca icio citigarĩte 2.5 billion na cia akaunti-inĩ ya New KPCU na mbeca icio nĩ cia arĩmi. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi bũrũri-inĩ rwa AFA nĩ rwarutĩte mũkana wa gũthingitha gwa thoko ya kahũa matua ma Meru makinyanĩrio kiundutho ĩndĩ thirikari ĩgĩteanĩria ũtarani ũyũ. Kenya ĩrarĩ na mwĩhoko wa kwendia makĩria ma kilo milioni 75 cia kahũa mwaka ũyũ wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũhana ta gũkinyanĩra ũgũkorwo rĩ kĩroto. Rĩrĩ mbura ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kura, kahũa kerĩgĩrĩirwo gũkorwo karĩ kaingĩ ona makĩria na gathiĩ na mbere na kũigwo thito-inĩ cia ithĩi, no rĩo karagucĩrĩria aici. Itua rĩu rĩa kũreta borithi kĩũmbe cia kũgitĩra kabũa na kũ make sure ithĩi cia kabũa kũrĩa kabũa kaigĩtwo kuna security
ndio yukite na njira nene muno na ngakena muno ni undu ucio tondu ngikora kabwa ni kindu kiria giturenda ko muno thutha wa maguta thiini wa thi na koguo ri ni tugitagira indu imwe tariu tuna borithi cia kurinda mai cia gukorwo ikimenyerera mai matigakorwo kuna irigo connection na whatever na vandalization no ngerora kindu kiria gituretagira mbia nyingi muno guku ni kindu gigwitwo kabwa na macani. Thirikari nä rä kä tie kuongerera license ya ithĩi na endia a tene na ihinda rĩa thikũ 90 no ataaramu a thũgũrĩ ya kahũa maroiga atĩ ũyũ ti ũndũ ũkũguna mũrĩmi na njĩra nene tondũ kahũa karĩa gothe gethitoo gekũrekererio thoko-inĩ ihinda-inĩ rĩmwe noguo kaingĩha gekũgũrwo na thogora ũrĩ thĩ. Igũrũ rĩa ũguo kahũa ga Kenya nĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ na gatũire kagucĩrĩirie thoko cia Belgium, America, Germany na Korea ya mũhuro na agũri a kahũa nĩ matigithĩtie thũgũrĩ nene ya kahũa gaka thutha wa gũthundũra ũtaaramu wa kuongerera mũcamo makĩhũthĩra kahũa ka ikĩro cia thĩ. We have agreed tentatively that there will be an auction next week to make sure that the whole process does not stall. But finally, we will sort out matters around the sale of coffee. Farmers are getting a raw deal. Gatagati ka gĩthagathago gĩkĩ gĩothe arĩmi a kahũa marehoka atĩ kĩhonia kĩrĩa mũthia-inĩ gĩkũmaguna nĩkĩo gĩkonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Thutha wa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũingĩria mũingĩ mũtaratara-inĩ wa kũheo mbeca kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Worldcoin, ciũria cia kũrĩa mbica cia maitho ma andũ 350,000 irathiĩ na ũgitĩri wa riboti ciao thutha wao kũingĩrio mũtaratara-inĩ ũcio nĩ mamwe ma marĩa thirikari yugĩte macũngĩrĩirie yambĩke itua rĩrĩ nĩ ũndũ ũtumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ arĩa mararĩkĩtie kwamũkĩra mbeca icio makĩũria thirikari ndĩkarũgamie mũtaratara ucio na aingĩ makĩũgathĩrĩria kana makĩgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kũrũgamia nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩka. Njenga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ya kũingĩria andũ mũtaratara-inĩ wa Worldcoin ũratabanio kũrĩa makĩria ma andũ 350,000 marĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrũgamĩtie mĩhang'o ĩyo kũhotithia ũthuthuria gũtabanio makĩria gĩtũmi kĩa marongorerie kuoya mbica cia maitho rĩrĩa marandĩkithia andũ. Nĩ twĩna andũ meĩtaga intelligent matwĩtarĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũraheana mbeca ici through kũmũrĩkwo ritho rĩ mbeca nĩ njega na itwendete mbeca no kĩũria nĩ gĩkĩ mamũrĩkĩte ritho atĩa mũndũ 7,000 na ndũracokia rĩ arutĩte kũ na heirwo license atĩa Kenya. Honorable Speaker, has the government established the ultimate objective of this exercise? For what purpose will the data collected be used? Honorable Speaker, were there prior public participation to inform the public of the risk involved in the exercise? Rũhonge rũkinyanĩria na rwa kũramata thũgũrĩ bũrũri-inĩ rũrĩtie mũingĩ wĩmenyerere rĩrĩa maraheana riboti imegiĩ kũrĩa andũ matoĩ makĩongerera atĩ onao matirĩ marataũkĩrwo wega kũrĩa mbica cia maitho ma andũ iratũmwo kana kũigwo marĩkia kũhũrwo mbica na nĩkĩo thuthuria wa kwenjera ndeto ĩno wambĩkĩtwo. Ginya baba munjiari kana mami uria unjiarite na nowe oĩ maitho makwa maumire ku matiri mahe 7,000 kiuma kia ritho peke yake monekera 7,000 ciauma ku na tibia ngacokia. Andũ nĩ marenda ũndũ wothe mangĩona gĩa kũrĩa andũ nĩ ahũtu ũndũ wa kerĩ andũ matirĩ na gũthina ĩra mararuta tarĩ ũkĩra gũgĩthura yũngũ ka thaa ici no nyende mũthenya ũmwe ũrĩ ũka gwĩkinya thaa 10 ũkĩrorera roundabout-inĩ ĩno andũ makoma komete hau na mũndũ akomete atĩ nĩ ahũnire. Ona gũtuĩka kũrerĩkana makirima a Kenya arĩa mararokete nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC kĩrarĩ kĩonereria kĩa wagi wa mawĩra na kũhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre kũrĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. Ningĩ mera marute wĩra manoge tũkua mĩrigo mĩritũ mũno tũgoka gũkũ onokorwo nĩ tũgiagwo nĩ kanjũ no twendagia kĩrĩa mũndũ endagia na kainũka nakĩo agathiĩ akahe ciana. Kuona gũtirĩ kũragia no taũku wa kĩhumo kĩa mbeca iria iraheanwo rungu rwa mũtaratara ũcio na gĩtũmi kĩa andũ moyo mbica cia maitho mũingĩ ũhanĩte o taya atukanĩre o mũndũ akĩheana mawoni make
makiria kiaya gukorwo kirathie na mbere. Mbica ĩno arahũra mũndũ ritho rĩ nduramenya mbica ĩno ĩrathiĩ gaturikania ritho rĩngĩ gathiĩ guthoma hakiri kana mũtwe kuu thĩinĩ wothe koguo mũndũ ũcio no akũhenie nĩ kĩoma kĩa ritho arakuoya no agũkua hakiri ciaku ciothe. Ndagĩtarĩ muono ũyũ ngĩjuga atĩ ndirona ũndũ wĩna health implication o yothe mũndũ gũthiĩ kuoya biodata magerete maitho-inĩ maku tondũ kaingĩ ũrĩa tuonaga aikorwo hena ũndũ ũngĩku affect afya-inĩ yaku no anga kĩndũ mũndũ angĩkũhe ũkĩrĩa na kanua yaku kana kaũndũ atũmĩra radiology affect cells cia mwĩrĩ waku ũrĩa cirutaga wĩra makĩroragwo maitho toko maratwaragwo kwa ngoma na matiũĩ. Ũhoro ũyũ wĩ mabũrũri 36 mabũrũri 36 tũkũingĩra tũrĩngĩ nĩtũrĩũmanagĩrĩria kũu ĩni niĩ ndiramakio nĩ ũhoro ũcio mbeca na thaa ici indo citiragũrĩka indo ciĩna goro ai. No na thengia wa maya mothe gatagati ka andũ arĩa marĩkĩtie kũingĩrio Worldcoin nĩ Joseph Ng'ang'a kuma Gĩthũrai na mũkĩrire ciringi 7,000 thikũ ithatũ hĩtũku akĩũria andũ matige guoya ona maitho mao moyo mbica amutake rĩu nĩongereire stoko ya indo iria endagia. Ai ni ndirenda kũmenya tondũ irore iria ndanoyo nĩ nyingĩ ona nditeithĩkaga rĩ ona hau ndiĩkaga nĩ ngũteithĩka rĩ na tondũ icio nĩ cironekie rĩ icio nĩ cirangenirie. Mararĩ raini-inĩ niĩ no ndĩmere nĩ wega tondũ andũ airũ na mũno Kenyans ona tũngĩrwo hena handũ harakuo no hena mbia kaba ũkue ũgĩteng'erania na mbeca rĩu rĩ manjie kũhera mehia mao tondũ niĩ ndirona magĩthiĩ mũno. Ciũria na nganja iria ciĩyumĩrĩtie cia Worldcoin to bũrũri-inĩ tu ironekana amu maũndũ o ta maya mamĩgiĩ no mo me bũrũri-inĩ wa Germany, France, Ngeretha na India. Nĩ mbeca itumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka a Kenya arĩa kwa ihinda rĩrĩ maroretie maitho ũthuthuria-inĩ wa thirikari makĩyũria hihi warĩkia rĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũcokereria bũrũri-inĩ. Ngeribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai gĩa 45 kaunti ya Kiambu zitagwo Jenga Wambui. Nega mũno Jenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩngwenda twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩ kũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa kamĩtĩ ya mbunge ũrĩa ĩrauga ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wa thukuru wa KIST kũrĩa mwena wa Kiambu. Tũracokeria na icio reke twambe twĩkĩrie. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Nĩnjũĩ arũmenĩrwo aka. O ti wamba, o nĩ mũthugwiti. Isajama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ arĩria gwĩka moga ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩnaũ. Mireko ũrarĩa na ũhoni. Wendo. Supplies. Gũkũ nĩ gwakwa. Rumena. Reke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. We rĩu nĩũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩ we? Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Yocio, munyite. Sarita we sawa. We. Mbeca ciĩ kũu, nerĩ nĩ manyitwo. Nĩ atĩ nĩ ndĩroka. Ngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo. Niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku na rĩu no hote kũrwamũkĩra rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku ũhihinye *860 *280# na ndũkariganĩrwo. Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũtongoria mwega nĩ yathĩte bodi ya ũramati wa mũgũnda wa thukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology yehere harĩ ũramati wa ũtonga na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Kamĩtĩ ĩno yumbũrĩte atĩ bodi ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra indo cia KIST gwĩtongia na kuoya mathirĩ na ĩkĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ na kũhanda kahũa karĩa kamĩgunaga handũ ha cukuru. Thutha wa aramati a ĩka makĩria 200 cia mũgũnda wa thukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology gwĩthema thamanje cia kamĩtĩ ya ũtongoria mwega kwa ihinda iraya, mũthia-inĩ mekinyĩtie na mathĩtwo marute ũira wao na njĩra ya kũnyua muma. The land belongs to the Kiambu Institute, and I think if we want to put the university or whatever institution we want to add there, it should be under the Kiambu Institute, not under the trustee. Yes, because BOT was running the entire institution. Which is illegal. It was illegal at that time. It was illegal because there was an act. 2013. But an act did not repeal the other act. Do you understand law? Gĩikaro-inĩ gĩkũ ihũirwo nĩ ũrugarĩ, bodi ĩno yugĩte ĩkoragwo ĩkĩramata mũgũnda wa KIST handũ-inĩ ha aikari a Kiambu arĩa mahothire ũtonga wao nĩguo thukuru ũyũ wakwo mwaka-inĩ wa 1973. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ wĩra wa bodi ĩno ona kũhana oro ũguo warĩ ũthire mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa watho wa thukuru cia kothi cia moko wathundũrirwo, no KIST yacerehũrĩirwo ĩka 70 icio ingĩ ikĩoywo nĩ amemba arĩa makoragwo mahandĩte kahũa mũgũnda-inĩ ũyũ. Kamĩtĩ ĩno no yumbũrĩtie atĩ amemba bodi ĩno makoretwo makĩhũthĩra KIST kuoya ngombo cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkĩũmbe iria itacokaga kũguna thukuru ũyũ. Gũkinya rĩu moete ngombo cia makĩria ma ciringi milioni 150 kũringana na watho wa kũhũthĩra kĩndũ kĩa mũingĩ gwĩtongia na njĩra ta ĩno nĩ mũgarũ na watho. When an institution gets a loan like this one and you go ahead where you are entrusted to be acting on behalf of the public as a trustee to acquire that loan on your own now, when the loan comes and it is distributed among yourselves, isn't that fraud? And you're supposed to be charged in court. In my recollection, it was borrowed on behalf, because the collateral that was used belonged to the trustees. What was the collateral? The properties that belonged to KIST Board of Trustees. Chairman, what was the collateral? Collateral was the land asset owned by the Board of Trustees. But you just told us now that the land was not used. It was a debenture. That's what you told us. That is correct. I beg your pardon. That is correct. Because we still have. So, Chairman, what was the collateral? Collateral was a debenture. In other words, they placed. We understand. Yes. All these gentlemen have gone to school. Correct. What was the collateral? Collateral was that debenture because it was not the land. What was the collateral? It was the property of the trustees. So who's saying the truth? Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũthuthuria wa thukuru ũyũ na bodi ĩno ũratuthũra ũrugarĩ. Bunge-inĩ hĩtũku, Professor Sam Ongeri nĩ atongoririe kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Senate gũthiĩ nginya KIST gũtabania ũthuthuria ũyũ. President Uhuru Kenyatta nĩ athukĩirie thukuru ciringi bilioni 3 cia gwakĩra arutwo gwa gũkoma na kwambatĩria ikĩro cia kũndũ gwa gũthomera, ĩndĩ maũndũ makĩharagana nĩ ndũgamano ici. Upon review of all this, the committee has declared an inquiry into the issue, and now we're going to go full blast to ensure that the people of Kiambu get back their institute. It goes back to them. Bodi ĩno ĩrĩte kamĩtĩ ĩno atĩ ĩregete kũhe KIST mũgũnda ũrĩa ũtigarĩte atĩ tondũ ĩrenda gwaka university. Woni wa kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ kwambatĩria ngathĩ ya KIST nĩguo ĩtuĩke university nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra na ihenya angĩkorwo gũtirĩ na maũndũ mahithanie. Rĩu ũthuthuria ũyũ nĩ ũimbaimbĩtio na ũgakuruhanio ofici ya mũnene wa watho, DCI, EACC na aikari a Kiambu. Mbere ya bodi yathĩtwo yeherere ũramati na ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ wothe ũrĩo. Nĩega mũno mũrĩki wa mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara mohoro mangĩ ta macio kũmambũkĩra wona ciĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka, kũrĩa guothe ũrĩ, kana wĩ nja wa bũrũri kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya,
tugakwira karibu sana thini wa tafarira ino itu mundu gwitwo Mbugua wa Imara Studios hara Kiambu gaitheka muno nawe wikirathimo muno kuri ithuĩ na makiria tafarira ino rucini wi shabiki witu utari watitiga haya karori wa Faragwe gaitheka muno mundu gwitwo Charles wa Saba Dr. Paul Kifisho rajira say hi to the new look Kamau haya mundu gwitwo Jeanette Gatahia rajira kuria heho iria ikuo ndihana the new look Kamau haya haya okay kanjira njira gwa githiga itheka muno njitagwo Agnes Joki wa Kamano kana wa Kamano ekuria kundu gitagwo Kirere gaitheka muno wo raiga geithirio wa Kamano Kirere raiga geithirio mamu wanyu ni wetagwo Agnes Joki wa Kamano na raiga wetagwo wa Kamano ekuria kundu gitagwo Kirere MC Gacohe between gugu ni witu wa guko kwa Royal Media rajira ndimuhanire pole kuri Kamande mwarimu kirwara kuria DB Primary School ni gutigwo ni cucu wao gwitwo Matha wa Mbui wa Kamande kana wa Gathanji na Ngai amahethaayo ucio ni mundu gwitwo MC Gacohe between igethie hari ya Facebook niguo na andu eri atatu na andu acio eri atatu ni mundu gwitwo atia ni mundu gwitwo ni mundu gwitwo ngona ya mundu gwitwo Philip Kama wa Zimmerman Zima one kan mundu gwitwo Ngure wa Mugo mundu gwitwo Pius Mwagi wa Sipweke ekuria Kenyatta Farm Dani kama mosquito bites haya okay haya Gathoni Ndungu wa Dash geithika na wa Kiiru wa Murera Kibo geithika muno acio ni amwe mandikite hare kugerera Facebook page itu ya Inoro ya Njoroge wa Githinji na ya Inoro TV reke kama udeka cigano na nigetha nake ahutia ndu maiganona good na goda kwajia na riri na mundu gwitwo Pastor Charles Elohim Pastor Charles Elohim ni atugeithia rucine na arauga ndari na uru no riri bururi wa Kenya watwikire tariguo wa kugerio maundu maundu thiini wa thita moka kugererio guku riu twina nyamu no retwo World Coin ni twiriga kugia na ndeci ma pyramid no amaririkana no aririkana kwiru tiga ndacigothire kuria radio-ini icio no acigothire icio ni ndaguthire ikiehera guku na ngemwokwa by the way mujokageria ngatho muno ndaguthire maundu mau makiehera bururi uyu haya riu akakiuria atiriri ni he kwendo thirikari ikoragwo serious na raia ayo gutugitira tondu bururi watwikire tariguo maundu thiini wa thi moka kugererio guku gwitu na ndari na uru ni Pastor Charles wa Elohim Shiro wa miharati ni agutumite kamuharie no gagicererwo tondu gokire thina acara na ndagika 4 na ka elda foroge ukite mbere yo acara ndagika 2 koguo togire iria yaingira twajitie tafarire no ya rucine Kamau geithia Njoroge ndageithika ni njiriga kumutuma ngeithi tucamanitie nake Kiambu uyu etagwo Kanyiri wa thoko ya Muthurwa Kanyiri uma ni ati ngeithi cio atumire Njoroge mucamanitie Kiambu itiakinyire haya reketa tugeithie riri Kamau ici ni getha itikarege gukinya cucu witu etagwo nyina wa Njeri wa shotie kuria Mutomo Gatundu South ucio ni cucu wa Winnie Kamau cucu geithia Kamau etagwo nyina wa Njeri wa shoti kuria Mutomo Gatundu South neguo cucu witu nyina wa Njeri cucu wa Winnie Kamau ri ni cucu witu ucio ni cucu witu nyina wa Njeri tugeithika na mundu kwina cucu ucio athia mugeithie hau Mutomo no tuneanire tutuma cucu na marigo na mikorofia ndero gwa cucu ni ngi kaba unjire tugire kane togo Mutomo tikuraihu Mutomo ri ngari Mutomo no haha Kairodi muraundo ngenyua muno tuthondekere tutuma cucu tugire na tumikorofia guku Nairobi ndo ta icio itionekaga etagwo cucu wa shoti Njeri wa shoti cucu nyina wa Njeri wa shoti hau Mutomo geithika no geithike pio na we uture wi murathime no tule matuko maingi muno na korwo kwi meru cucu ona moneana kamurigo kaune ekunengira ngari ile ko GNS gari cia Gatundu GNT yetagwo GNT uge twarirwo Kamau na Githinji umere na Wini Wini ndakareherwo no egirire na umere atiriri cucu umere makinya bypass ya guthie na Utawala mahurire makinya hau maho nigetha ndeci sawa geithika na cucu aria othe maraturira cucu wothe twiruragira no twendete cucu wothe wiruragira Inoro rucine geithika muno na Ngai akuhe matuku maingi tule gukuthi kindu kingi ndamisi ni riri ndika cucu ni curu wa mukio
curu wa mukio curu wa mukio ni akiaga ni kaitego damage ga curu kau ni kindu kigegie misi ni biu ni kamukimo kamito kega kena tumarutu gatekiritwo maundu maingi na ndikwenda ka marigu gacha ka meruge kwenda mutumia ithuĩ rĩu nĩ ngwenda kamũkimo kena kamito ni rĩu irio cia ũgĩkũyũ coco tũharĩrie nginya kana tũrĩithie kũmũcerera ona ĩrĩa mahinda marĩa enda ha mũtĩ kũraihu na wega no tũthiĩ na wĩkĩre kanyamũ mũhuko coco ndona rĩu hau nĩ ũguo ithuĩ tũkũkũrehera kanyamũ kega bahasha na ithuĩ tũkuue no andũ a gĩcagi nĩ magũagĩra tondũ rĩrĩ ũgũthiĩ ũmũnengere ngiri tuge kĩbaũ ona amuna ngiri 20 ri ugukua nduma na marigo na kiugo cia ngiri ta 2 cia ngiri 2 ona uria magwaga na gacogo nona we gukua indo cia ngiri 2 no wamutigira ngiri 20 no ndegwira ngemathiaga gatiga ngiri 2 ugakua indo cia ngiri 20 na ngimenda gukua hatari kindu atiga hindu kanathie moko mate njikirira waru tari ararimite njikira waru marefe meri hau ndake na risi sonya gutwiragira kitaba tikire tugicokereria coco reka tweharirie tokoma gwikiria tiguthie twathie coco na coco ni watu twara ngatheti coco wa shoti nyina njeriwe haria mutoma ni watu twara break tugicokereria na ngatheti Hihi nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo ndũkamake Embu College ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku tũrĩ na ũmenyeri wa gũthomithia wa mĩaka 28 na mĩeke ya gũthoma thĩinĩ wa honge citũ cia engineering, hospitality, ICT, cosmetology, accounting na business oro hamwe na thukuru wa driving. Kenerera mũtũrĩre mũthaka wa mũrutwo thĩinĩ wa athletics, cultural diversity, harmonic choirs hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Intake itũ ya August nĩ ĩrathiĩ na mbere na no wĩyandĩkithie rũrenda-inĩ rwitũ kana thukuru-inĩ. Embu College, skills to go places. Mbeca ciĩ kũu nerĩ nĩ manyitwo nĩ atĩ ũũ nĩ ndĩroka niĩ ndĩrekorire gũkũ tondũ mũndũ nĩ ekoraga mathĩna makoraga andũ rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ rũkĩndarĩria Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Monaga wathe wakwa aingĩ megure nĩ koragwo ndogetwo ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 Njoroge ngeithi ndo ciuma kwiragwo wega umaga na mucie wega umana na mucie ciri baba ngaru ya junior ujiraga uguo na gĩkũyũ akauga ngemi ciumaga na mucie eke ngeithie Milka wa flyover Magumu arutagira wĩra kũrĩa Mire Magũkũ Nairobi nĩ atuma message na njĩra ngeithania nginya mucie thengiũ mũno Milka kuma flyover Magumu jitikiria ngeithia wa Kang'ethe cucu wa Kang'ethe yona cucu wa Kang'ethe nĩ ageithika Magumu gaithika mũno cucu wa Kang'ethe good yes twaji na ngathĩti wa Daily Nation niguo cucu itwa mitaga na tioni ndahota kuga Nation augaga na tioni baidhi gũtikindukiega ta cucu na aguka you know they are honest brutally no brutally honest kana kumenya mũndũ nĩ honest nĩ cucu na guka rĩu reke twanji neno ya na tioni na heroiga atĩrĩrĩ
make kama ni uragenia ri umuthi niguo kwina heho ira wini akierire gathagiri haha twakirie hita ino twakirie gathagiri haha yakia hita cia studio make or break crisis talks ni kuga atia na Gikuyu ati maundu maya no makinyanire kana magwane kana maharagane na kira kigituma maundu maya maharagane wa githinjire ni timu ici ciere na ni tukwira mwiroreri ni ya timu ya Kenya Kwanza na Azimio maga kwiguithaniria o kabere ati twacemania kwaririria ki mundu gwitwo Azimio ri tiwe mung'ethaniro arauga agioka metha-ini yo ri agakora hena gikombe kina maundu makonie kugwithio kwa thogora wa indo undu uria naguo mwena wa Kenya Kwanza uraiga atiriri uhoro wa thogora wa indo ri ti wanyu ni wa thirikari na thirikari irathondeka mitaratara iria yagirire ya kuhurana na thogora wa muturire hacoke twarikia kunywa gikombe kiu ri harehwo kingi kiraria uhoro wa ithurano cia 2022 ithurimwo ringi na sava ihingurwo kumenyeke kuna fiu no wacindire na ithuĩ twĩ mwena wa thirikari tugakwĩra atĩrĩrĩ Kamau agĩkorwo gĩkombe kĩu nĩ ũrakienda ithuĩ gĩthurano nĩ gĩathirire na maũndũ ma gĩthurano nĩ mathirire na thaa ici gũtinda kamĩtĩ kana commission ya IEBC ĩngĩhota gũthũrima sava icio mũrege ithũrimwo koguo mweterere gĩthurano gĩa 2027 maũndũ macio merĩ andũ acio matiraiguithanĩria tũthi page k no ũgĩthiĩ harĩa page 4 na page 5 no nĩ hakĩrĩ mangĩ marĩa Kenya Kwanza yugĩte ĩkũrehe metha-inĩ na nĩmo ũhoro wĩgiĩ kũmbwo kwa IEBC iyo Kenya Kwanza raiga ndĩ na thĩna na ũhoro wa kũnyitanĩra marĩ erĩ mĩena yerĩ wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari kũmba werũ commission ya ithurano ya IEBC watho wa atĩ athuri makorwo marĩ erĩ hakorwo he mũtumia nĩyo two-third gender atumia makorwo marĩ erĩ hakorwo he mũthuri ango nĩ athuri erĩ hena mũtumia ũmwe watho ũcio nĩ twaremirwo gũkaũhingia rĩu nĩ ũgũkorwo naguo ũkĩarĩrĩrio haya ũhoro wĩgiĩ CDF nĩ ndĩkorwo ĩrũmĩte kĩwatho no arikana nĩ atuĩkĩte atĩrĩrĩ kũringana igoti nĩ rĩatuĩte rĩkiuga atĩrĩrĩ CDF nĩ kuagarara watho kana nĩ kuagarara gatiba tondũ mũmbunge ndagĩkorwo nĩwe ũra implement na bado agakorwo no ena kĩ na kũngĩũka mũndũ mũru no amatunye rĩu ĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba nĩgetha ndĩkanathiĩ haya ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ atĩrĩrĩ rĩu twĩ mwena wa thirikari gũthondekwo wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Office of the Official Opposition Leader wabici ĩngĩ marenda ĩthondekwo na ĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba rĩ nĩ ĩno ĩikaragwo nũ nĩ Mudavadi tondu Mudavadi akoragwo mũnyabara kana prime cabinet secretary no ũndũ ũcio ndũkoragwo nyitĩrĩirwo nĩ mĩri ya kĩwatho one magacoka makauga rĩu Azimio makauga atĩrĩrĩ nĩ mari ũhoro wa ngarama ya ũtũũro nĩ marehe kĩndũ kĩretwo inclusivity ũhoro wa koguo nĩ ta kwenda marenda kũingĩrio thirikari-inĩ ĩyo nĩ ĩrarehe njiriri ni mũrenda kũingĩrio thirikari-inĩ na ũndirikania nĩ ngũkwĩra ciroima nakũ haya ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ ũrĩkũ ũndũ ũcio ũngĩ maraiga nĩ mekwenda gwĩkwo gũthũrimwo kwa gĩthurano gĩa 2022 gũthũrimwo wega kũmenyeke nũ wahotire ũndũ ũcio ũngĩ maraiga nĩ ũhoro wa no arikana hĩndĩ kũrĩa nĩ mĩrũrũngano maraiga borithi nĩ maranyamariria andũ mũno na njĩra nene mũno nĩ marenda ũhoro ũcio warĩrĩrio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kuhe gĩtĩo ciama cia kĩũteti atĩ kĩama kĩa kĩũteti mũndũ akarekagwo ikare kĩama kĩrĩa kĩa mũthura rĩu rĩ Kenya Kwanza mũno wa thirikari rĩ ĩrehete atongoria ayo erĩ thĩinĩ wa mbunge cierĩ nĩwe Kimani wa Ichung'wa nĩwe team leader na senator wa Kericho Aaron Cheruiyot nĩwe Senate majority leader nĩguo nĩwe nake nĩ National Assembly majority leader na nĩwe team leader rĩu wa Kenya Kwanza macoka marathio Embu marera governor Cecily Mbarire ũka nĩ tuonaga ũgĩcira wega tonya timu-inĩ ĩrĩkũ ĩno na nĩwe waririe ũhoro wa makatels ma kahũa no ririkana na no kũrarĩ kĩgomano kĩrĩa kĩa kahũa kĩarĩ Meru hau no nĩ tarĩwe wa organize ũngĩthiĩ Embu rĩ mwĩte Karinda nĩguo mamwĩtaga Karinda nĩguo mamwĩtaga nĩguo mamwĩtaga Karinda na onake na nĩ twetĩkagĩra netĩkagĩra to Karinda ndarĩ na thĩna noguo Karinda na nĩ mũciri nĩ ndĩmũĩ ndamuona Barire ndiamũĩ ũguo nĩ mũciri no menye atũrĩte nginya mbunge aikio nja akanominĩtwo ndarĩ ekora nja aca hĩndĩ arĩ mũmbunge wa Rũnyenjei maguthũka Bungoma mera umanĩre wa Bungoma Catherine wa Biliaga onawe ũkawĩ mũciri no nacio nĩ atumia erĩ me Kenya Kwanza Azimio ndĩrĩ na ĩno mworetwo Amina Munyanzi ũrĩa nĩ mũmbunge wa Malindi Kenya Kwanza tũrĩkia a Kenya Kwanza marehe mũmbunge wa Yala Hassan Omar ũrĩa warĩ senator
wa Mombasa iyo ni timu ya Kenya Kwanza Azimio ni merega kugweta ao twire Azimio na tikuga Azimio kwena mundu gwetwo Kalonzo Musyoka no ramitongoria na ni mutongoria wa kema kia Wiper kema kia Wiper ni kimwe kia Nguzo Tanzu niguo cietagwo vya matanzu na itugene na muno kia mainde kia kana gwatanire Azimio etagwo Kalonzo Musyoka no ratongoria timu ya mwena wa Azimio magacoka hena mundu mutongoria wa aria anini bunge-ini ya bururi egwitwo Opio Wandai hena mundu gwetwo Eugene Wamalwa uria ni mutongoria wa kema kia DAP Kenya hena Nyamira Senator Okongo Omogeni na wa mwisho ni ucio ndakwira mubunge wa kuria Malindi etagwo Amina Munyanzi riu andu aya megwitwo Azimio marauga atiriri ni turarora muno migendere ya Kenya Kwanza na issues cito iria turete metha-ini na mwamukire uria maraciamukira naguo nigetha tuone kana ona no tunyihanyihie timu itu tugitume age niki magikiona maundu maria mena bata muno matirendwo kwario ri marauga no downgrade timu yao ni amaraiga uguo ni Azimio no marore mone tugutuma mundu umwe ati bata tutume andu atano makaria ringi kuringana na uria ringi megukiuga ni ario ngumionete kerio ni Opio Wandai no riri miena yeri ni roiga atiriri mwena wa thirikari ri uroigwa gutiri uhoro wa inclusivity waigwa kiugo inclusivity ri ni nusu mukate ni nuthu mugate ni thirikari igayanwo na batikwenda na muoroto wa kuringana Kimani wa Icũng'wa ri their aim is to join the government through the back door kugerera murango wa nathutha no wathi kwa Azimio makoga tutire na bata na kuingira thirikari ithuĩ no marakeria uhoro wa inclusivity makirima mundu marenda marĩrĩria kana inclusivity ni kuga atĩa ni megutwira kiuria kiu no turirie Wandai inclusivity ra man ni tondu inclusivity ni kuga atiriri tari mundu akaige nenda inclusivity na ino rucini muonage haha Kamau nyoka rugamite haha ukanywereire ri gikuyu ugire ndio ikarerita utakanywereire ndo ikerita utakanywereire Professor Macharia wa munene athomithagia USIU nitugubatara kumucaria arigwa kuringana na experience cia na hauga tene ri no witigire ukigwa Ruto na Raila ni manyitana wi muteti ni ugwitigira na muno wi wa mwena wa thirikari tondu menye moka no nginya he mundu kwiro ine nari kanoria mwakoro murugamite mwe bathi-ini wikarire gite hauka mundu mukuru na mwena muciari no nginya urugamite kerwo wake up tondu niki both nusu mkate wokire na Kibaki good Raila akiingira thirikari-ini ya Kibaki Kalonzo Musyoka ri no ari vice president akiharurukio na ndomwa ma PNU ri gugibanga bangwo nigetha Raila akomodeto nigetha monerwo handu haya netuoka handshake ino irari kuo so both nusu mkate and handshake were achieved by sacrificing or trying to sacrifice trying to sacrifice their powers and influence of certain players. Rumenye kuri andu memona wa Kenya Kwanza kugetia thirikari kugia na nusu mkate Raila agairwo kienyo gia thirikari he uria gigutunyukithio etiguo na ni hau wa mucio Macharia wa munene aratwira atiriri riria kwagire nusu mkate ri influence ya Kalonzo igithie thirikari ni yake na niwe wari vice president Raila akiambatira Raila ageithania na Uhuru ri handshake ri no wonirio ruo ni deputy president hindi yo riu agekehitia aingire tha ici ri no ngiona ruo very good question no ngiona ruo ni deputy president uria wi kuo na tareke ngwire na ni mwana wake ongeruta ruto to siraisi yes ithi timugate mugate ithi ndwakiganio nuthu ithi ruto ndakire na nuthu wengi nuthu no ngiri na gacagua there is a feeling reke thome utaurire so ito there is a feeling largely by supporters of deputy president andu aria masupportaga deputy president Rigathi wa Gachagua ni maraigua kana ni maraigua atia that Mr. Odiga's entry might render him irrelevant ati kuingira kwa mundu gwetwo Raila Odinga thini wa thirikari akonia kuingira ri niguo gutuma deputy president aigweta uge wake na nio influence tawathie thi yeah, and that is why he has unleashed his close allies to push the hardline stance na nikio kuratikate deputy president ni erite andu ake mwathi haria momie ngorofio muregane muno
na andu ya kuingira thini wake wa thirikari tondu oneo megute kuringana na experience cia nau kabere tondu menye gwikaga atiri mugate waga no ithindo na tusira iciru migate kiko ya sira ici kinuthu kimwe gitikire na ruto giki ngira ira ri ekuruta rutiro tusira ici ha tondu na Professor Winnie Mitula ni arauga atiriri ngigucokeria kiuria handshake means gaining and losing power. Ko mundu moko tusira ici no mwatunyo depending on where one is placed. Kuringana agoro wa Azimio ri ni tusira ici mukuheo agoro wa Kenya Kwanza ri ni gutunyo megutunyo. So the uneasiness is well pointed. Koguo uyu deputy na andu ake gukorwo makiigua uguo maraigua ri they are justified. Yes. Tondu matio ira iratonya ri ekuneoki no gutunyo na ni gwabangirwo we nikio marerwo mwathie miario-ini iyo umia igoro pio kuringana na ngatheti tondu tutigwete akimera kuringana na uria ngatheti ya ati ndegwa tito ndegwa kwetu ni feeling, it's a feeling. Yes, na ndungiaga ukorwo na ngatheti ya twira atiriri onawe korwo niwe wi gitini kiu kia deputy no igue guoya kana no igue hihi ni ura ni gwaku ni kuracerwo ni andu tarenda nduraigua kunyitana kwa Raila na Ruto ri could erode the influence of some senior government officials. Na kuri andu angi muno me thirikari-ini ya Kenya Kwanza Raila na mangicemania kana manyitane na Ruto mangigua hinya wao ni wathira. No, President Ruto na Raila Odinga mararaniria ni tondu wake tucoke page 1 mararaniria ni tondu wake hari iguru maraiga ni tondu wa kwirwo marigo negotiate local and international pressure forced ni kuma force marigo force maraforce ma negotiate koguo kwina pressure tararora atiriri we uguteki kana tiguo kwina andu meja wa bururi uyu maratara tinda makirora nia thirikari na no rate na no gain mena interest ya bururi naguo ningi no na bururi ningi no ha gukira andu kiumbe good washira wega page 7 kana page tojena ke page 6 page 7 6 day no ndu iroiga neguo ndiri no ndu really trained by the British president muthenya wa ira ri na ndiramwona ha mbica-ini imwe president William Ruto Rigathi wa Gachagua deputy na chairman no tumete chairman na tiko muruma ni chairman kana ni orugamirire kamiti ya kana kanjo ya governors etago Anne Mubwegoro niwe governor wa kuria county ya Kirinyaga na ndaikia ritho ria kwari governor Iguru ni aguthi haraya waikia ritho ria ku atire ukwerwa ati agituhe horo icio mau ni maracamanitie umenye ujiro imwe ya kiria kina thina ri kuratuka kwina irio nyingi muno andu ri kuheana kimera na president agire njire imwe ya kugwithia thogora wa muturire na kugwithia thogora wa irio ri niko empower murimi riu araigire arimi ni mekugwithirio fertilizer even further de kuma 3500 ikuma ciringi 2500 muhuko wa kilo 50 ndigetha riri kamau yes please garoge arimi maentaiso na mahote kuhanda makiria neguo tondu ona thaici kire kuratumire arimi amwe marimo ni kuhiuria migunda yao na gukugo makire mwena wa food basket na guko Kitale na Rift Valley ri ni tondu wa thogora wa fertilizer haya ruto muhe fertilizer ri cukari ciumia igire iroka ri ni mukunywa cukari wa raithie cukari wenjira president ni araugire uguo cukari ugutuma bei iria irendio thaici ri igwe tondu thaici ni gukora kilo ya cukari ni rendio kuma ciringi 225 nginya ciringi 250 no ciumia igire iroka cukari ugukorwo ukiuma bei njega ni uroka haya kindu kingi ndio ni thirikari irenda gwikana no ni turoranagia kama marenda gutwikira ati andu ya thirikari bebe ithu tiagetha no tutirenda kwendia bebe thaici tondu twendia thaici tire na mbia cigutuhe kuria kwa thirikari kwa NCPB kuratuka kwina makumbi utware bebe cia kuigirwo ku na umitherio na cigwo wega ndo iteguthuka ugaciendia hindi ria ugakorwo kienda kondu kwenda kwendia na kondu kwenda kwenderia thirikari tayari gwika atia gucigura hekiria ndegure president acokia wega muno ndireroreire uhoro uyu na ni undu mwega ndiuga ni mwega aroririo ni mwandiki umwe wa mohoro atiriri tondu ni watuhe fertilizer ya raithire riria tukurima ri he maundu mangi twikaga migunda-ini to kurima ni turimithagia nginya na matinga bei ya dithuru ri tondu ni turenda kurima ri nayo atia rucio nere mari makona matinga kwanyu muri mana homa ithuĩ nĩ tũrĩ a homa na kabanga theci na karuhiũ tweta kamengo kwĩ andũ mĩgũnda yao maona matinga rĩu president ũrĩa kĩũria kiuga ndaiguire acokiaga mũno arerire ũcio atĩrĩrĩ tũngĩgũithia fertilizer rĩ
iguteithia murimi murimi tondu nduri undu ungi kana fertilizer tiga kurima githe tiguo no ndithuru ri no mihuthire no ndungi anita ndithuru ciugo icio mundu macokagia na ndithuru no mihuthire no ndungi to kurima etiguo no mikire marori no mikire ngari koguo ndithuru no erute mawira mangi no ithio turorete ki murimi na ndungiria fertilizer kana ugaikio ndungi na fertilizer tiga kurima koguo nikio turarora fertilizer ino targeted yes au racirire wega muno ndaigura cokeria kiuria kiu wega tuthi page 8 ni hode ni wega kuigwa ni twatikirio guthi mutitu na andå amwe makenjia kurehe thina na kä rä a ndä racokire kå menya tondå tå rarä na må taramu ira wa maå ndå megiä å horo wa mä titå na maå ndå macio matå rigicä na climate rä andå matirä mara understand logging and harvesting kamau rä nä kå harvest mä tä ä rä a mä kå rå na ä rä koragwo yathä irä irwo wä ra wayo nä wa gå tigä rä ra atä nä yahandätwo ya commercial purposes tondå bå rå ri no å rabatara mbaå bå rå ri nä å rabatara kå hå thä ra indo cia mbaå wacira torari kigomano giki kia senate kia minister Soipantuya araiga ati Soipantuya oguo wiga niguo aroigire ni turabatara mbao kwi miti mikuru undu ucio ngi ni kuri mitito commercial he kundu miti handa gwega atemuo ku ni kuo kwa hingurirwo ti mutito ya kawaida wathi mutito wa kawaida ni ukunyitwo ukora Kenya Forest Service na Kenya Forest Guards na nimegukunyita uhoro ucio urarehirwo ni senator wa West Pokot Julius Murugo uraraugite tondu muhetikiria andu gutema mitiri na he ndejerega kuthiruka bururi on helicopter ngiona bururi watwikire Jagwani ri murenda atia arakimwira hasha tutiugite mutito bururi utherio mite yothe he kuria kurongoreirio ni arateterithira ndeguro na president yuga niguo kuhandwo mite bilioni 15 kwa miaka igana hari kaide ka miaka 5 in 10 years 10 years ta divided how atiriri 1.5 billion million 150 o mwaka metera hado 1.5 billion metera hado 15 billion kwa ne hari miaka 10 ni 1.5 billion o mwaka ni 1.5 billion taka mathafu joera na riri joera na o mweri o mwaka tuona ni 1.5 billion ni anoti ikenda akudione kiganira ine arega ino dekiragia milioni 150 dekiragia haya kogo 15 billion o divide na 10 1 2 3 nigathanya gitahiwa mogi kana correct 15 billion neo ugaye ki haya tuona ki 1.5 tugaya na miaka 10 tiguo miaka 10 ni 1.5 billion gaira na mieri 12 ni 125 million o mweri twagirwo kwanda miti 125 million gaira na thiko 30 divide by 30 twagire kuhanda miti 4.1 million o muthenya twagirwo kwa tukihanda miti milioni 4 na ngirigana rimwe Kenya ngima nigetha tukinyanirie 15 billion ni muhanda goguo kugo gikona ciringi 15 billion o muthenya no huthagire ciringi milioni 4 o muthenya kai bilioni ne atia nene ciringi milioni nyoka huthira ndu gacokie stage na hena ngiri igana ria 66 cikarite oguo o muthenya ukahuthira milioni 4 na ndugeke undu na uste na ndugacokie stage riu nguragia atiriri koguo ni miti tuhande 4.1 million o muthenya ira ni murahandire nie ira ni murahandire miti ino 4.1 million dio okay uria ni ndiroria die na uru no tari to turendo milioni 50 for example ri tiko turendo milioni 50 ri tione uria tunani 15 billion togo gweterera tunageta hiwa mwangi divide by 50 million divide by 50 million ni mundu mite igana magana matatu turende 50 million ri ginya ciana no tuhande mundu mite ginya kana ka rukenge mundu mite magana maigana matatu tuthi page 10 aruka ndu mekwirekereria wonage matirahanda no mahandeirwo page 10 turerwa atiriri mubunge wanyu ri kwanyu ni kuria gwa gathoni wa mucomba mubunge waku ni wa gutua itua ria mendekithia maya ma kurehe ugaruruku wa githomo niguo ni turonire hena maundu marendwo macenjio muthenya wa ira na turona thirikari keen kumacenjia ta twire at a glance na mariko uhoro wa nigukorwo na kindu kiretwo uhoro watho wa mutaratara wa githomo iria kwa amend
include pre-primary education na change the composition of school board and reclassify secondary school. Thero gira ni gucenjio na stage yo nginya maritwa thukuru gutikoragwo na national tikona extra county sorry. Aya. Ni gucenjio uria iciritagwo na uria ikoragwo na nginya pre-primary tene ndirakoragwo natharĩ ndirakoragwo part ya mutaratara-inĩ wa basic primary no anyita riu natharĩ irakoragwo ta ICD marakoragwo ta merigĩirie riu ikoragwo mutaratara omwe nigetha undu ucio hingare no gucenjirio watho wetagwo Basic Education Act. Haya undu ucio ni TSC Act iyo ire ndwecenjio nigetha yeherie wira wa kurora wagiriru wa githomo quality moko-inĩ ma TSC ocokio moko-inĩ ma ministry ya githomo. Githomo gĩkĩ tũrathomithia ciana nĩ githomo kĩa mũthemba ũrĩkũ nĩ kĩratwarana mahinda marĩa tũrĩ nĩ githomo kĩraguna bũrũri mĩaka ĩroka nĩgetha kũrora quality ĩyo na nginya mwarimũ ũrathomithia rĩ wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ TSC nĩgetha ũtunywo TSC ũnengerwo ministry ya githomo rĩ no nginya mũcenjie TSC Act. Haya ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ gũkorwo na mawatho mangĩ matatũ merũ wa mbere gwitwo Teachers Education and Training Bill uno watho gutwarwo bunge wa TSC na wa Basic Education Act urari watho already ni ugarurwo kana wamendwo no kwina mawatho mairu matatu meru megutwarwo bunge wa mbere ucio retwo Teachers and Education and Training Bill mutaratara watho twarwo nigetha tumenye arimu ari thomithagio no maritwaragwo ku mari deployagwo no na maira maingĩ ndio kana mahinya maingĩ ndio na magitunyo TSC matwarwo ku Ministry of Education abunge ni megutanywo ninge kwari uhoro wa riri wa gucenjia the Kenya National Examinations Council. Okay. Niracenjio itwo the Kenya National Assessment Council etagwo NAC ti NEC nona ndũngĩcenjia ũtathiĩte watho na nĩ amacenjagia watho nĩ ambunge koguo ambunge nĩo ambunge anyu nĩo na tondũ maoni ma nĩ a Kenya maroete ti Kenya maoni ma Amerika ma ti Kenya maraikirie mawoni rĩu koguo na ambunge megũthiĩ bunge marĩrĩrie mawatho mau na hena watho ũngĩ bado Kamau wa the Education Appeals Tribunal na niguo kugia na kindu kiretwo Management of Scholarship and Bursaries ruo no ria ndona ngwika ri kimeke kenge ngai atukinyeria ni gwetha Senator Njũnyũtũ wa kuria Murang'a tondu niwe chair wa kamiti ya githomo bunge ya Senate ni mugwete haha tondu ni arerwo wona atwara report yo kuria bunge-inĩ yao ri ahike maundu maya na ihenya uhoro uyu uthie na ihenya ucenjetio nigetha twanjie mutaratara uyu mweru wa githomo ona no gucaririe mundu no guhe mundu rari kamiti-inĩ ya task force iyo tondu acio ni mararĩkiri wĩra wao rĩu acio wĩra wao nĩ mũthiru matiraneanire rĩu ndĩrenda rĩu wĩra thaa ici wĩ moko-inĩ mao rĩu moko-inĩ ma honge cia gũtura watho na nĩcio Senate na ambunge rĩu thaa ici no tũndirie na ambunge horo-inĩ ũrĩkũ tondu acio nĩ mararĩkire rĩu nĩ Senator Njũnyũtũ wa Murang'a nĩ mũndũ mũgĩ mũno na maũndũ maya ma gĩthomo rĩu na ambunge arĩa wonaga magĩkua ũritũ maũndũ ma gĩthomo nĩ tau andũ arĩa marutaga makuaga ũritũ maũndũ ma gĩthomo mekuo ti othe nĩ mũmbunge ũrĩkũ wonaga hakinya nĩ education matters nĩ arĩ passion ino ũndũ ũcio ũrĩa wa Kĩharũ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro mũndũ ũngĩkua gĩthomo na ũritũ ona kagucia kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ agoka rũciũ nĩ ngamũria wakiri kagucia kũrĩa kũgucia kũu arĩa makuaga ona Sabina Sabina kwanja arĩ kamiti-inĩ ya gĩthomo koguo arĩa me passion ona gathoni wanyu wa Mũcomba nĩ arĩ kĩrĩa wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũ wa kwanyu Gĩthũngũ haya thiĩ page to tũrĩkie tondũ mathaa matũtengeretie na kũrĩa nĩkĩ Nairobi gweka mũrerwo atĩrĩrĩ andũ a Nairobi good morning Nairobians inyuĩ mũikaraga na nyamũ nyamũ rĩkũ maketie nĩ kũrĩa andũ metagwo nyamũ ti nyamũ mũndũ ti nyamũ mũndũ acha nyamũ yani livestock nyamũ ici cia mahiũ mũikaraga na nyoni kono mũikaraga na nyoni nyũmba na ngũkũ na rũhuhu kono mũikaraga na rũhuhu na ndudu ona ndudu kwa makao na cio na ostrich na ingĩ ciĩtagwo ornamental birds nyamũ icio kũratuĩka kangĩgĩa mũrimũ no gakurwaria toko tukahena mĩrimũ mĩingĩ mũno raima kwenya mwega kinyera mũingĩ nginya nyau
Ikwaja nyau jiguaga eka nona kaguya kau ka nyau ni koru muno. Ona kagui no gucuka atikire ugo nginya kaguya atinda giteine no kagaikarira haria pirori komera. Ucoke mwana ari ukaikare hau piro-ini iyo. Nyumu tucwire tuigire amwe nginya kwe tumwe tugui no tutago tuchiwawa na tutki tugikoma nginya uriri umwe na andu. Acha ni uru nyamu ni nyamu ni ikare nyamu. Kaikare na kuja kugagira na tumire koro nyamu. Niga kauga ko haitika gakiro na kuja. Donire no athungu mari uhoro donire muthungu kagui gake gakuite kagithiko. Na ni mathiko ma na akarira muno ukona kiria ukona na makamon. Na baithio ukona ucio ni uhoro munene muno. Hariwo. Na hindu ithio mato ciko akirigitio gakigutha. Ndarikana ona tronire undu ucio githeki andu muno kuria Nyeri hindi akora tikite henya wi akwira nyumba nronire kaundu kau na ni kaundu karatrend muno na njega mbu ino ekire rugano ru na njira njega ndikariganirwo riu na iru turerwo atia turakirwo he bacteria itago E. coli tika ni gureta muko ni awamite uria itagwo E. coli ni yonekete kuri andu ngirigire guku Nairobi aria maikaraga na nyamu maraciruta kwi nyamu utire kisi nyau na gukuhaniriria nayo gutindo kanyitete tari mwana nyau ni nyamu yagiru ko eja nyau na ni domesticated wild animal no yari yana kuja no na ng'ombe no na ng'ombe na kumekuhiriria na ndionire Sudan manyua mathumo ma ng'ombe ona nyamu icio tinjega uguo gutinda na cio no iguikeri murimu na ni ukurwara na ni ukurwara na umenya nyamu ndiambitwo ta mundu yes mathina maria igikorwo na mori no ikorwo na virus icio na bacteria icio no citira me affect yo no we cia gukora ni ona no ikurage no horo wairwo andu a Nairobi ti kuria migunda-ini na kuno ni kunene ona ni nya mundu ukore gicagi ng'ombe igikuhaniria nyumba ithi ng'ombe ndiko yakiro na kuja njoroka wagithijina die na uru ri urakora mundu ikaraga membure 40/80 ena ngui 3 nyau 5 ngukwa magana kwi nginya mahuhu kou ana kia ni 40/80 kayuire nyamu ku thiini ginya bata mucinga ginya mugukirwarania nacio na ni ataramu moiga tithi he mundu anjira atirire tago Dr. Kamau na ni arakenire muno ni morananire kuria kundu gitagwo Naikuru anjira atirire when prices of fertilizers go down fertilizer ingigwa thi ona bururi ni kuhuna hunaga na andu mangihuna ru manjagia gwicaria indo icio ingi ona matangithi maandamano andu mari ahuna ai we wathie woimira we muhunu gwika atia andu mataumira ni kuhuta no agerio ni mwarimu uriko mwarimu witagwo Paul Gathitu kuma Mukurwe-ini ndageitheka muno Mr. Gathitu kuheho mwarimu nyoi gacoro mwarimu ritwacokere na ngathiti ya The Standard thaka hinda gatari kuraya inua good. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tatuwa masani uramanya bola sinira umire. Ate! We! Muri o masani nena na muri gwa dagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We, ndwara tutiga. Nenda via transport ne toho. Ike batiga tucoka. Haya, nugo. Ni katari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikyo kiria. Kasijara ni weria. Na guku bei ni ciringi 400 ma 45. Mena taito. Ni kwa dagi mare taito ni ta mahuti. We. Jita. Na tigo guo na maneimbari nimo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima na kuga na Genaga ni uria ndaimereire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya
ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo. Niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku, na rĩu no ũhote kũrwamũkĩra rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku ũhihinye *860 *280# na ndũkariganĩrwo. Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. nderwo atiriri wa githĩnji ona mheshimiwa Muchira wa kuria Njororoko ri ona kina koragwo serious muno na githomo tumwethe ona kari undu angigweta mheshimiwa Muchira wa Njororoko yeye pia ko serious sana na mambo ya masomo. Kama ndiraturere kuria kumana wa America tago Charles Wachira. Charles Wachira ni muini wa gospel indi tare bore tago guys ya Dagoni. Aja ni hede akoko kuria Seattle America kuria Washington geithe kama no Wachira na Wachira ndio ndamwitete hareke ngwire athikirie tondu atiritere mbere ya America ni arega mono ati ndakiuga baga ndamenya andike cigari kurumana baga baga ni gwamenyire ndike na riu ari ku Seattle ri agithie muthuri ugwitwo George Wainaina na Ambrose Kamau. Ambrose Kamau. Ambrose athire America. Ambrose riu ari hago na ndora. Ona mundu ugwitwo Charles Wang'ondu ri ona akiakoragwo Nebraska kana Oakworth ucio ko ni gukula ikipia niguo na ndonire migunda ndiri goro America guku ni ku ndocie goro ngoci kahura ngeciria muno ri Fred kahura ri kahura no aigirire America ndiakionire ndonire ikemwe America na ni kundu kuri magwa muno ni 400 cia Kenya ni ikemwe kundu kwiho gukurima muno gwitagwo atia Louisiana ni kuri Louisiana ni kuri Louisiana ko Louisiana tumigunda ku ndire goro kaika kega ri kahoreru wega ta ka kuria Kirinyaga ri ni mana ma Kenya mana tu aya Lukaraja areciria ati kuma kagondo-ini agoka Zimamani ati one diaspora asa kama wewe Kenya itikira Lukaraja wa mekiwe you are in Kenya Karaja wa meki you are still in Kenya in developing world third world dark continent no niturokira we are still a dark continent. No, but we are. No, na bisa cia satellite yotuko. Ukona Africa. Nio eduma area nyingi. Ka theri koneka go Nairobi. Na Durban. The Standard yero iga. Ha ho go DRC go kwa Duma. Kwaja ko gwitagwo Chad na Sierra. Nona Central African Republic ugerora by the ugemirora ya satellite Sierra DRC Chad kuguko Dumathe ona ndugani ndemiroragirwo muthenya itana thitoro no nginya ngona thi uri hana America gutio tiganu wa muthenya no tuko you see guku kwanyu dark continent hatuye gatheti no ya Standard na niratwira atiriri agikono muraru uhoro wa githurano giathirire muhotani akianirirwo na akihitithio no hau ndireciria atiriri to ithuĩ tondu na America ri ni ndironire Trump ndari etikira ni ahotirwo na akiuga Biden Joe Biden no amwire ni kuratuka ona matari marajia kwaria ri ni manji guthogothana ona matacemanitie hena mathina meri hena guoya na gwikwanira na igwa there is fear and hostility gwikwanira na guoya na rumena ruho ona gwitigirana toguo waiga tondu riu ri ni wamenya aya mwena wa president ri ni mehe na kaguoya tondu inclusivity kio ni kirarehega pressure na ri kama utariko no raikara gatagati na nikyo nyendaga ndaricoka thukuru guthomera maundu ma mediation no mediation ni ko imwega muno tondu wagire gwikara ha gatagati wambe wire atiriri kama uthi nduri tiwe kama uri ni ndirahuthira we kama uthi nduri na maundu mari orendekithia ma mwena waku uka ona tari tureta ari angi ta njira urenda atia anyita uguo niguo Olusegun Obasanjo are nguthikiririe wega gikuragia ciuria na ndigakwire undu njoke njite mwena ungi wa Kenya kwanza ndiurie naguo ri urenda atia one ucoke rumete me hamwe yasa ndikomba kumwita atongoria anyu njurie President Ruto urenda atia njoke njite Raila urenda atia
no ndanyita maundu mothe kira kirendekana na uria wothe mundu arenda njoke ndimwire atiriri haha nituguokokanira haha nituguseed he hamwe gukiriria na ndakorie he seeding na yielding ni tarugitike kijikarire guogokereyo ni yielding na seeding ni gukiririe gwi kundu kumwe megukaniriria na gwi kumwe meguogokanira tondu bururi no nginya urugame niguo koguo no na rumanjitie na ki na guoya na urumena ni njega. Those are very good and genuine emotions. Ati kama utire turathi gucira ri nitukoragwo ni ndina ngigikuira ni uguhatiriria kana ni nigo tondu kire ikoragwo na thuoya muno ni expectation. Ura expect ki urona ta gugathia atia taru mundu ithu tio nawe he mundu wa Kenya kwanza uraigua atiriri kugigathi kuigua nuori ni nga mwana itu ni ukahatiririo na ku mundu wa Azimio uraiga atiri kugathi kuigua nuori mwana itu ni ukagunika nona ru koguo fear and anxiety na hostility ni nomo nduko mundu uri gututeithia ni uyu na akiakorwo neutral one takende mwena uyu kana uyu mediator na ukagira mediator angioneka tara favor mwena umwe arabu ri hari na kiuria kingi kirorio na ni ngona gikiuria kiega eta mundu kurorio atiriri Njoroge tukorwo tukionania ngerekano ihana ta matuko maroka angikorwo uri hotagwo githurano ukarehe ngahiha nigetha ucokio nigetha waririo niri tondu ni tugutura tuthuranaga ona giki kurio githurano gigoka na kingi na kingi twithuranaga mundu ahotwa akarehe ngahiha nigetha aririo nguria kiuria kingi gia kuongerera uguo woria handu ha gucokia giaku niki gitua mundu mutongoria Kenya mutongoria niki ni guthurwo ni andu ari haya githurano gikithagio nu gikithagio ni kamiti iria icaguragwo ya a Kenya ni a Kenya tungikithio githurano ni refari ka tuhurio mubira ni refari ri ni wendire wahota ni wenjagirie gukorwo no thona eka ni uria wahotana ni uria wa utuhurithagia mubira njagire okumatha uria ukuhurithagia ndimura uhurithirie mubira uyu atia no wendi giukoragwo kugati ndage kuthora acha ndifatie gwika uguo na nie ta Mukamau eri mu Kenya mundu aciarirwo bururi uyu njiarirwo guku by the way na ndukaima undu ugutura wi mu Kenya no ngithi bururi ungi gutura wi mu Kenya guku ni ku ndaciarirwo ni ndeta mu Kenya ri ni tukwenda maundu maya makinye muico riu ma political violence thutha wa ithurano Njoroge ni ndoka wira-ini na guoya muingi muno na kiwagagu kio kwanja heavens this irari njuru muno toka wakinya haria state house ugacokio na kuria thutha kwi hindi ni ndagarurire murau haria banga-ini wona uri hahana tondu haria mbere tairi ni yakio na hindi ndo ikana kiakwa tutiari nao twagarurukire ithuothe tugicoka na kuria tukumite rume tugote otimiaga koguo ni tugia na kionia gia kunina ngahe tondu tugutura tuthuranaga na tugutura tugiaga na aria macinda na aria maci ngenda kwira kaundu ndacoka ndaunira kanwe ithiki no ngenda kuria atiriri kaitonga mwiguoya we wone tairi haria mbere ni ciakio nyanake ni ciumira na kuria coke witwa no niguo raiga uguo raiga by the this era ya riri ino era ya maundu maya ni kwenda thire yes he kaundu karonekire no amberikie nigetha ucoke undu are page 3 ngwire kaundu karonekire okay njira kau karonekire tondu ngenda gutwara maundu mangĩ riu kana tuthi page 4 alafu turikie na social page 4 ni turoni uhoro wa cukuru wa university uria ciana ikorwo ikihoronie kumbe tuguthoma kothi imwe no ni ngari haruni rwigoro gugukira kuringana na muonere waku wa mbeca tondu turakirirwo ikundi inya turetwo vulnerable turetwo extremely needy turetwo needy na turetwo less needy haya koguo ni kuga he mundu utari undu angiteithika ndari na kindu ona kiona ndari na migarurire ucio ni vulnerable ucio nginya angia guteithio ndari undu angika haya taru ngirora kanyamu kau ke hau thi mutogetaga atia gakongo ka fagito ha student category loan total loan kire auguwe katibu kau vulnerable mundu vulnerable tukumuheroni rwa bia cigana rwa 600 angikarikia thukuru ni tukumuheroni tondu turaigire atiriri ona twamuhe mbeca ri ona twamuthomithia thukuru kurikia ri ngo ni kothi ya gwikaga te ya medicine ri no ngi tumukombere kanyamu kanini vulnerable ko ira gacokia most needy nake tukumuhe ciringi riri akirikia kuriha akarikia 1.1 akariha 1.1 arikia guthoma aya ni wona vulnerable ri ugika mathabu ma vulnerable na ma most needy ni ukuona hena tofauti ya 500 no twathoma kothi imwe no most needy tiwe vulnerable ni nginya mundu ngitari na ciari ndari nginya gwa guikara ndari nginya onaki
no ri twaguthomithia kama utondo wandikwo wira ni ukandikwo wira ri ni tugagwitia kanyamo kanika tungikuhe kila kindu no nie ndikana ranyita uri harathi we most need turathoma turateithio ni thirikari mundu rokari habia nyingi piu ri ni ate turatukanirwo haha acho titukanirwo ni ndarora uri urauga ndarora mundu uri vulnerable ri vulnerable tureka atiriri turamba tukamuhe mbeca turonire thukuru ino rathomwo na kindu milioni 3 na ngiri 600 witiguo no tugukumukombera ngiri 600 akari hathire wa matandatu tumurihire milioni 3 acha ugathie kama ta thoma ringi vulnerable tumuhe roni rwa ngiri 110 aikone kuringana na course most need tumuhe ngiri 183 niguo need ngiri 244 less need ngiri 336 makirikia ri magatuhe ki kana tugakorwo tukimadai ki less need ri mukamwitia milioni 2 na mwamuhiria cigana ndino ni o mwaka turakimuhethiri 36 anacoke ci milioni 2 ndugitare miaka yothe nginya upon completion ndona upon graduation heruni rwa ngiri 300 gacokia milioni 2 twakira kirathi kimwe mwaka mugima kirenda ngiri 600 twikuhe ngiri 600 ndore hau iguru wone taru bachelor of commerce ya bachelor of medicine ri Kenyatta University vulnerable ri fees yagirire kurihwo ngiri 600 no turamuhe ngiri 500 kumurihira nake na tukamukombera ngiri 100 gucere no anyitore harathi taro hau iguru wega fiu yakwira atiriri bachelor of medicine ri kuria Kenyatta University ri murutwo arendwo ngiri 612 mundu uyu vulnerable tukamurihira ngiri 500 iyo ni scholarship twacoka tukamukombera ngiri 110 tutiramuhe kindu kingi haya uyu nake wake uyu uguo niguo kurathi kuringana na kiria ri ndwakiona nikiona ngiri 110 woria araheo ngiri 110 ni kiharia no na koguo ri turathoma kothi imwe no ikagia goro kana ikagia raithi kuringana na kuria umete no hoti waku wa kimbeca the same course the same institution but kuringana na tene university muraheagwo roni inyuothe no thirikari iracenjia mutaratara ucio wa kuheana roni tondu muciari ungeta kurihira mwana wake arakirihirwo ni kindu rekio utangiota kurihirwo arihirwo no njoroge turathoma kothi imwe yes na the same institution na turathomera thukuru imwe yes we wariha goro niki ni ndari haraithi tondu mianira itu ndihanaine kamau no weka mathabu mau ndugugiko ile tukaraiguire kubaheo muthiko icio those material ma apply ri ndugukiheana reason iyo ti discrimination na segregation no ikorwo no ugimirora from that end tondu kugu ne kugaterere ciana cia itonga kirathi kiria asa igotho kirathi kimwe ciana nide kuria vulnerable kuria tondu turathoma kothi imwe my brother yes na turathomera university imwe no we urariha goro ni ngari haraithi naguo guthiaga niguo kurendwo tutire gwakorwo guo tondu atiri bata kuhe muciari mbeca ungehota kurihira mwana wake roni nigetha iko disadvantage ro tari na uhoti wa guthoma reke ithuothe tukorwo na chance ya kwa success githomo ndwara hari okwendaga tejithirire ni kuria kundu gwitagwo mwena wa ruguru rwa bururi hena muthuri ugwika oguo akamba akora gwake na kuria kwa lead na kuguo na kuguo muthuri uyu orire mwaka wa 2007 riri twarwa ri ngiri mukire na muthuri akiuma muci agithie na ndamenyeke kuria athie mutumia nake akiuga ndingikara oguo aracaria kada ya kuma Rwanda niguo aikara na kada yoretwo Boniface Muyeshi ucio ni wa kuma Rwanda ucio niwe wathiete Muyeshi niwe wathiete aikio ni Murwandis kwa ihinda ria miaka 17 na maraikaraga kwa muthuri uyu yani mutumia ri muthuri wake athie ri mutumia akihana tare we wahikia kada ya kuma Rwanda na maraikarania miaka 17 na mugwanja tondu arauga ethire muthuri wake nginya mochari ciothe akimwetha nginya borithi guothe akimwaga akiona ndego ikara ika tondu atigetwe na miaka 37 haya riu nake ri tondu mari uturi ni mokaga mari uturi macoka ri ikada rondereirwo wi ohore kwinogora kwa ngui niki ni ucoke kwa nyue muthenya ni yoka imagine
na ngora mundu uyu ri muthuri ucio rona hana u rona hana u ke gwandikire andu kauge ndikuga ndukanire ndugagari guzumu haha alidi ne alidi agezumu kamera ne reke gaje alidi no aka reke hatu tukore ngaibaine wewe mirori tajira mundu cio rone na kire hana u atini die hota godie koya na jura ona no ndiri no ndungi nigetha twarie cia macani ni ndona chia wa KTDA bwana Njiro ni akinya nigetha tugia na kahinda kau ga kwari uhoro wa macani kana tiguo niguo na Kamau next week God willing ni gukorwo ngithie rutha o ni urathie rutha next week for 2 weeks gukorwo ngithie rutha na koguo ndiramenya ni ugukorwo mukimura ngathiti na andu ange niguo haya ndero ngwire atiriri ni mundu gwitwo Mwalimu Jagoni umothe wina a 3-piece matching suit haya mundu smaira gati ahurwo mbica ukiwa na iPhone piga picha na uoneshe unapiga picha Mr. Jagon aya wa Monica kare bangi araiga tara mundu haha haya ucio amenya ihenya atia hey kore andu oge andu ndabetigira no ni Admiral Keng'ori wa Magumu na Admiral ndugakirire ta icio we ndugakirire ta icio au niguo twecirio na ithuĩ ndeto icio itikoime hau ona riri ona mundu ngi wa njira ni akuhiriria kumenya ri haya we anga niguo nginya matirikarogo wa matirikarogo wa kagwathi he mundu wajira atiriri uhoro wa riri eretwo Mbogua wa kuma Kiambu aranjira atiriri uhoro wa winner takes all niguo agerage ku address on BBI na gugituka nigo guthondekwo nginya kindu gegwitwo leader of official opposition otherwise how do you explain where a state where a person who controls almost half of the country despite no riri mundu gwitwo Mbogua wa Kiambu then githurano gikire giake barathi ihotanaga na muniuru ona ngirora timu cia mubira ni mundu ni ahotagwo na bawe imwe kana ona mugathie penalties buwe tutingiuga atiriri ndo nginya mutigithukanio no nginya harigia githurano giothe no nginya kiregia na mwenye kushinda na mwenye kushinda ona ungikorwo na 51 na kenge 49 ucio wina 51 niwe washinda na gwitikira kuhotwo ri kuri hotani makiria kuri hotani munene you win more by accepting defeat na twarikia githurano ni twarikia tukahe aria mashinda kanyaga gwaka bururi githurano gia tu ni giathirire riu andu mebange gia 2027 nikio twetereire na riu ni wibange aiko no ahotwo rita riri na wibange mundu acoka drawing board andu age kama ndireragwo ni mundu ungi ate githurano gutiri kindu kiruo ta kuhotwo githurano rekandite na mundu ungi murata wakwa ndikumugweta haha aranjira ni athire gucerera mundu wahotwo amwiririe atiriri ndukamake Ngai ario giteinya kimuria uriku imagine no igwa ginya itagwo bitterness ginya mundu nejagia kwimena na akajenya kumena Ngai na kumena ginya ndora maikagia kura ginya ugakoraga hindi ciothe aracemania na andu mamugeithia amamwira muhesh ni wega riri mundu agithige thurano akwa akimenya maumirira ni meri kuhotwo kana kuhota uko itiari uguo no uhote no uhotwo wahotwo muthi Njoroge tikugo na rucio no kahotwo you have another chance taru ndikionete taru andu no mathome na rugano rwa mundu wetagwo mubunge wa Kangema wetagwo Mutiru wa Kigano Mutiru wa Kigano ageretie giti gia Kangema maita maingi na Ngai akimuhe niguo ndingi muno manageria undu ukaigwa mundu aturite ageretie giti kiu gikarema nginya riri hakuyo ku ngoro gigaoka na no nginya ng'ani akorwo thirikari ni nigetha thirikari yo igie thayo thengio turacokereria twaria cia macani na ni tuguthii thibitari na ndagitari Irungu tukirora horo wa thina wa magego kuu nikuo kururia
Shamba ni title. Nayo kabuni ire togoreti hari hoyani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ire deka mirongo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni cirigi ngiri igana rimwe ria mirongo ire. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne broti cia 50 by 100. Na thogora ni cirigi ngiri magana meri ma mirongo itandatu cash. Na cirigi ngiri magana meri ma mirongo inana na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718 004455. Kana utucerero iru tauni. BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikiu tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro